Mwamukeri magongo na mandwairo Ngayuri mbere na rwibaro nĩ ruo rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatũ mweri 12 wa Mũgwanja mwaka wa 2021 egio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera weekend na gũtwara hona mũthenya wa ũmũthĩ egio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya wa Jumatatũ. A very cold morning in Nairobi. Nĩ ndĩramenya na ngĩhoka Ngai nĩ akũmenyereire na agagwĩka wega na we wĩ mwega. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩendereria tabarĩra ya gũcanjamũka tũgũkorwo tũgĩtwarana nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa mũgwanja. Good morning we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, mafans a diaspora wote thĩ yothe handũ ya rũma, angĩkorwo ũratũthikĩrĩria wĩ Gĩthũrai, ũratũthikĩrĩria wĩ Nyahururu, ũratũthikĩrĩria wĩ Uganda, we ũratũthikĩrĩria wĩ Dubai, UK, Korea, Canada, Korea, China, Japan, Angash, Doha, Anjugush, inyuothe nĩ ndamũnyita ũgeni na ndaera twete irathimo cia Ngai itwarane na ithuĩ, favor ya Ngai ĩtume thutha kiumia gĩkĩ gĩothe, maũndũ marĩa mega nĩ mũtũgũcemania namo. Karibu sana, good morning silent listeners, karibu sana na niye tetagwa Muthoni wa Kirumba. Good morning. Asante sana, good morning Muthoni wa Kirumba. No Muthoni weka. How are you? How empty-handed. Good morning. Good morning, empty-handed. Omothe akajuga wako hana kiria. Wako hana mburi. Omothe muthikiriria. Niende gũkũ mĩtambo-inĩ ya kameme kao ka mũingĩ kĩhenjo mwenyewe na Muthoni wa Kirumba nĩ oka no oka hana mbũri. Meaning ũrona mbũri ĩkĩrĩte nguo mbũri ndacoka ndauma Gĩthogoro ndakinya harĩa CID guago nĩ bathi ciĩtagwo triple S. Nĩ ndacimenya kwanjia kura rĩu ndarigwo nĩ gũcoka kana nĩ atĩa rĩu we ũkiuma ndũkuona ũrĩa ũhanda mbũri ya biũ ũrĩ wona mbũri ĩkĩrĩte kanyamũ ũguo na wauga ũke my dress my choice matatũ-inĩ andũ andũ arĩkũ acio ũthia wĩra nĩ ũndũ wa andũ itiwe Kiambu nĩ mekwenda ma yuti bara Kiambu ĩyo Gavana Nyoro nĩ akwenderwo Gavana Nyoro tafadhali ũgĩcapaga ũkarora arĩa maraumĩre wandu ũrĩa makiuma na Gĩthogoro magĩũka na wĩra na gũkũ Nairobi gũtirĩ ũndũ ngoro nĩyo tũkĩndire na ngoro ĩika no ngoro rĩ iria na ikara kũira nĩma ngoro nĩyo koguo rĩ we ngoro nĩ njega na nĩ ngũmicĩte mũthikĩrĩria wakwa na nĩkĩo waigua ndamũhoera Ngai kiumia gĩkĩ favor na irathimo itwarane na mũthikĩrĩria wako we nawe hiana atĩa hiana conjo kuma Saturday tũtiĩrĩgaine kuma rĩu Saturday rĩ ndĩa na mahoya ngĩnguire mwanake kwĩgwatĩra kĩndũ kĩa goro ena mori mwanake ena mori ũrĩa kwa Wangũnjiri evangelist na tũgatĩka mũno na tũgakĩmendetheria kĩhiko kĩega Leon and Wamboy congratulations na no wega nĩgetha ona rĩrĩ aciari a mwanake ũcio rĩ makamenya mĩaka no ĩrathiĩ tondũ thutha wa mĩeri 10 rĩ cũcũ wa mweri 10 rĩ cũcũ rĩu nyina rĩ ndarĩtagwo ũrĩa aretagwo mbere Kang'ei rĩu agũthiĩ kũ Nyakĩnyua nini Una shosho straight mũndũ akamenya ũrĩa mĩakera akĩrĩ guo tũhoyaga ũhone njiarwa na njiarwa ũkona ciana ciaku ciatherema matukũ maingĩ ciana ciaku nĩ ciatherema ciahikania ũguo tũgacokeria Ngai ũkona ũrĩa cigũkatika akamena thĩna wa rwĩmbo nĩ wamenya kũrĩa gũkaĩ Ngido leo iko kwa uwe fira uguo kamera wewe mena hope one na Morris na Kamose kamera wewe wacanuka muno tukaire na gathaia haria kinya kuringa muhiki itheru
gatirikari ga mundu itheru kaire wateithia na kurari kwega na tugagicokia ngatho kuri ari othe maranyitiriire family ya Evangelist Wangui. Thank you. Nawe gucokeria ngatho tondu no wakinyire on time niguo na ugigikinderia na guyuka wega koguo horo ucio ni mwega riu tigo gichapa kazi riu niguchapa kazi na riu to chonjo nureke ngwire nani ungithita gwitu no guo no gwire ni heho ni ngiciarirwo Nyandarua we wa Nyandarua eni kaide wako ndi wa Nyandarua wiciragia ndi wako hanyu ri eni hanyu ni hari kaheho kwanje hari iguru nginya snow hanyu ni hari kaheho riu mbeho ndingindisha muno witureke ngwire ekuraga rucini ona guku ni kwarara mbura andu ni kwaura guku ni kuga eni haya niki ndona gweka ugunyu wega guothe ugunyu na heho ubukai ni kumira andu na iria na ndo kirori kiria kigeraga iria nakio giacererwo tondu kwina kibi na mba riu mundu arahota kuona haria mbere wega riu tuga ni gigutokora handu wariku haria rugongo aria tukumiritie iria ri tuma andu ta 50 athuri ta 50 twena kamwira rori ukite ri tutiakie mwaki tondu waneana iria rigacungure gekirwo mutungi twakie mwaki kinene hau uguo tugiotaga ugiciciaga uguo o tukigiraga mastori kira mastori uguo no still mundu akiuma kirehe iria ri ni akoragwo kuri moka na security na ngui yake ni kawaida guthie na ngui kiria nderi na ningi iria ringituika ni riathuka ri ngui yagunekera handu ari ikambe kanyuire iria hau ona ngo ni ria mundu ungi mukagairwo tuoteteke mwaki uguo ri ngui ya mwaura ri na ya gicinga ri ciahitania uria ngui cikararanagia uguo papa bacienje kuriana ngui ngena yaingirira ya mora ni amabura buriki coka igaragaranetie mwaki-ini pu ndona itirona Tiga ciambura netie mwaki ingo ciothe andu mauga mbu morito hana tari muhu riu na gutoga na guikia makara na itiratigana ngui ona wa mabura kire ndona ino ri yakigwa ndui ni manene ugu yakigwata handu he tumai gutire mundu na tumai ndamera tumai etha itumai gutire mundu na ki nini njike hakwira wa na ihenya hakiri ruta wira na ihenya njoye ngui ino tondu bata ni kuhoria ri mutungi umwe wa iria ri ndimirikie hau haya yume yakihora iria-ini riaku ri andu othe ndicokanagirio mutungi-ini umwe tondu ngui ino ri ngui ri na iria ri niki kiraigua ruo nawe oya no watuithera ngui ino nione gutuithera ngui ino ndaringa ngune kwa mutungi ucio ndanyita ngui moko meri ma mbere twarora na uguo githie kumiharukia iria-ini uguo mutungi-ini Gwireke kamono kaka theti no riu wira wa mari mbeca ongathaka na mbeca we mbeca ndukanathake nacio iria ri andu iria umanye cio ni cira oha ungiatimira borithi na ni manu ni tungiacira ri eni akire cira eni na ngui nayo ni movie akire angiakorogota kuu kambi ni akorogota kuu oya ngatheti ni ndakahuria ngatheti ihenya ndwathi oya atia thuno Express. Yes. Kande kito agata wega. Biguni na mia. Matuine na igana. Kama yeye ni mlevi na 500 kwenda biguni, mlevi na 500. Haya. Biguni. Pasta na mutumia wake akuri Zimbabwe kunyitwo ni thirikari makendia matigiti maguthi matuine. Haya. Meka ndumure ka. Haya. Menda iria andu a Zimbabwe hakuhe nuthu yao. Ogono kwenda guthi matuine kana na igana. Haya. No kandikithio. Niko ni meni. Ndio acio meka ngorio. Hiyo kana ha thutha. Na yenya. Toka hapo wewe. Era. Tira kou. Oitheretie go ciaku kana ukaga guitaruta guku kwene. Cokia muniuru kwanyu. Aya. Imwana ri. Hadaku hagithie wega. Nyitaga ka. Gatue nyameni. Nyitaga kena munyonyi. Gete shiro. Nyitaga kagatue. Gatue muge. Gafa na mwagwe iriari. Gutana hana tucau bururi mugima.
atea karathia ne ane tucao riu no anaga kuhe nginya ritwa tagaka we kaka gatue ciro Sabina tagaka ako gaka nike gamuno na iria gete Sabina gaka Itawera mwega akirera mwega wa mwangi wa iria yes no katari mukenu eta haya ni arauga haya auga ndoka itari mukenu niki arakaria Samido tuhi tutwarari horo watu niki tweko tuhi ni kunyamario ona kare o boy sound ri maundu mari onete ri egukenio niki Samido maundu mari onete boy sound tohere toronio gaga bute for example for example kindu kira Samido onetio hana ta boy sound ukora mwana ucio ni athumbuka muno ucoke unjira ona ngiria kana kiri mwana ucio no agete maguta daraumana vi ugacoka kindu giki ukona ningi boy sound ungiri nake githai kigambio nike undu githae unjire atiriri Roria tuhe twitotweko maitukireraga ucoka unjire atiriri twitotwenako githae tikura ihata ngira iha no ru kiundu ta kiu uguo kona gieka atia pressure ni pressure njuru muno niki Samido arakarire niki arakarire ni undu wa tuhi twitu ugacoka gwa muthurutha mwana ka hogetwo DJ Mo Hamo DJ Hamo DJ Hamo kana Mr Hamo Professor Hamo atito gwe kiundu ka mama kora twitu one na ka Hamo akaguthone kiundu tuhiwe tegie kahene gatorie kinya mundu akaremwo nginya ni kuruta wira tuonaga maundu maritu muno ne ngai ni akumuteithia ngai ni agututeithia ogikora mwikoraga na ne gwikora na tikunyitira mucinga ndirakwira ni ngoma yukaga ndu amenya umanaga naku ukona ingoma yororo guo ni arekanie na haho guo ikakinya na ikuru kawa nyime na ikuru kana thie na handu hayo kena guku gwambate na guku raikitie na ngoma no ethiini wa muthuri kana ethiini wao ethiini wa riri waya ngoma ethiini waya no kaingire ukona ona muthuri hena ngoma ingi ciatwa imanyita confusion ngoma yororo athi kwa mukisa kwa mukisa kitui ngoma wete kile kindu kiuru ona kena to hetwito ni to hetwito tukiaga gucakenera turani ni maundu maya ni ngugate ni wakirumba ithe titu he hinya na mukeire hinya na riu to urauga tukerio ratu ri tu no turia turamenyeka turia tutamenyeka tuonetio gangambute ona kionire mutwarithia wara ri ona kenionire gangambute ate araumirio milioni igana rimwe ria 70 ate ni angahoro wa dhahabu igua maundu manga marakora tuhi igua kahe uria gacoka kaumirithio kau kaumirithio milioni kiria kahe kau gatiroka wega kora kage kwate riu kaine karathi gakaringithio murigo ni akero no nginya orere ni waku ti muciare no ndiracia kahi mwana akahi kahira kore ona gatari karona gutu kahira kore kahi gaka tondu nawe riu we ni waria wita muthuri yes riu nyuji ndani njari horo riu ta mutumia ukamwena wa kairitu kahi gaka na ni ndina kiuria ri no kiuria kamenya uria uroria urari ndina kiuria no kamenyaga kiuria giki ndoria atiriri ndoria muthuri ndoria atia no roria muthuri aiwa ndoria atiriri na handu ogwo kiuria ndirarega na kiona uria kiuria niguo ndoria na kiuria giki uroria ri uria ri na hadafu na niguo ndiraiga atiriri niguo ndakwira atiriri ndiragiria urie ndingiraga na kiuria ndingiraga uria kiuria maundu maya marakanyita ri marakanyitire kanitha niho ndiroria gakurutitwo kuria kanitha BBB niko ndakuria uria kiuria kina hadafu
Samine doka itali mukenu. Akarutiro haria. Agakeina kwaya. Haria uko. Gagethi kuria sakramenti. Kero hapa. Oyo ni mwire wa Jesu. Kaigu apotika. Kauga neguo ri. Kaigu apotika. Karutiro haria. Nani mati hoge kwirutite. Acha ti hoge kwirutite. Gakirero oyo ri. Ciare tore. Kauma training ya kwaya. Do do baro so 1 2 3 to diedi modo ereri Moniga wari tiga wari unikani rusaka ukisagitida kire hare habes Samido hare mena hamocio roiga haha thutha ri deputy governor wa Kirinyaga Doremi to no ka mundu kau no kana nikakoma kamwe Sabrana tutikire na karoka gogo Wari hora wawe. Ndera njera ndiriri. Hau ni hora utore. Do re mi modo modo ere modo kana ikari re ikari we mo. 1 2 3. Ikari. Kwa masa wala. Samido lekiro tena. Ikari na mwa ni tokore. Isa Samido ya Aya, oparanya hare thutha mukisagitu ne base no maina marere riu agutukania ya Samido na githae ndare ho ethe maundu maria onete ri ndangako Agora mudiru cio ni hinyari aya kenge inora kwa master Kenge ida hona kere sabu muiki haria maundu maria onake onete na beti agatonye aya ikari na niwero uratori so sing niende haha niende inaro sekeria alto ya ninao ya shabesh kana Karen Nyamo hau oguo bodire na ya Karen Nyamo Mario ndoka tune ti horo aya ndoka toigwa kana to haha ne to guteba gugu na itu aya Hekari niri mwatani to sing Hekari niri no gijaroro kwa hiyo auga ena ndo igana ainia kwa nenda tuwe group yothe na wala tongoria andra monete Dala tuwe beat Hekari no wala ni prepare to diete kwa eno yako ha masemero ni kama tuwe tuheto tuanyu Kalirere ni modo ni tokora Wara sitoigena inya wakoigana Madegeve mahemoni osianyenya Ikarie mwana ni ukagwa kwa Ikarie Atashokere Na totira iwa goma kerigari Goma ya kuego karuwe Laude hedere Kosotakiria disino kara goma neoka Toigwe ndio kwa goma igira Ana watu wekeri hali njoga okema okay kile togwa haya Ikalirere ni modoni tukoria Wara sitoigena inya wakoigana Madegede mare mone goshenyenya Ikarie mwana ni ukagwa kwa Ikarie Hana suruwe Simama Unogoma igira